Sacco ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro ĩtigĩtwo na kĩgagayo kĩnene thutha wa rũhonge rwa NTSA mũthenya wa ira gũkanja marũa ma kũruta wĩra ma ngari ici. Kĩama kĩa ene ngari cia matatũ Mass Mobility Operators Association nĩ gĩteteire Super Metro makĩũria rũhonge rwa NTSA kweheria mũkana ũrĩa ũragathĩkirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ngari imwe cia sacco ĩno. Mamba meherie ikinya rĩu suspension ĩyo marekĩrire, tũcoke twĩtwo tũke tondũ Super Metro nĩ our members, tũke harĩa NTSA na ngari icio 200 makĩrore kĩrĩa maraugaga, na warora ngari icio nyingĩ nĩ njerũ mũno. NTSA could have summoned the non-compliant drivers or vehicles and the rest should continue operation. And what we request is NTSA to reconsider the suspension and lift it the soonest. Maugĩte ti kĩhoto kũherithia sacco ĩrĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ma ngari 600 nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ngari 200 tu. Koguo andũ arĩa moete marũni mao makaigĩrĩra ngari, makagũra ngari, anake arĩa marutaga wĩra na ngari icio, hĩndĩ ĩrĩa sacco yarũgamio ĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno, tondũ anake acio mothe na tũkĩmenya wĩra ũyũ ũkoragwo informal, nĩ mũcara waku o mũthenya kĩrĩa wathũkũma ũmũthĩ. Koguo andũ aingĩ mũno ũmũthĩ nĩ makorwo mena thĩna tondũ matigũkĩona gĩa kũrĩa hwainĩ, na kĩroko nĩ tuonire mũrũrũngano mũingĩ mũno ma stage-inĩ ma ngari, ciana igĩcererwo cukuru, kwĩna andũ megũthiaga thibitarĩ nĩ magĩcereirwo. Koguo ikinya rĩu NTSA ĩroire rĩrarĩ iritũ mũno. Nĩ mongereire kuga mamwe ma mahĩtia marĩa ngari ici ikuruhanĩtio namo ta kwaga ũkinyanĩru wa ithimi cia thibindi, nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkuithio arĩa mendagia speed governors kuona o nĩ kũgũra magũraga. Kĩrĩa marauga nĩ atĩ speed limiter ciao ti njega. Arĩa matwendagĩria speed governor wa mbere mahetwo marũa nĩ thirikari, na ithuĩ tũtimenyaga ĩrĩa njega na ĩrĩa njũru, ithuĩ tũmenyaga kambuni ĩrĩa ĩhetwo marũa. Koguo kuma rĩu nĩ tũrenda NTSA mambe macoke gwĩ kambuni icio cirendia speed limiters, mambe mamarũgamĩrie marũa mao kinya ma confirm speed governor ciao nĩ iraruta wĩra. Maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na NTSA ĩrĩ ta njĩra ya gũthingatithia ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ, kũrĩa ningĩ mendekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa mamwe ma mawatho ma kũramata ũkui barabara-inĩ. Nĩ tũkuoya makinya ma gũthomithia aruti a wĩra aitũ, matereba, makanga na arũgamĩrĩri a ma stage, nĩgetha we ona woka stage angĩkorwo hena mũndũ ũrona nĩ arakũhĩtĩria ta ikanga kana ndereba, hena handũ ũngĩrehe mateta maku. Tũtiramenya wĩra wa NTSA harĩa ũkinyĩte, wa kanjũ harĩa ũkinyĩte, na wa traffic police harĩa ũkinyĩte. Nĩ tũrenda harmonization ya Traffic Act na reflect maũndũ ma thaa ici. Koguo nĩ tũrenda enforcement ĩrĩa tũrenda ĩkwo ti ya gũpunish ngari kana ndereba kana ikanga kana sacco, nĩ enforcement ya gũthondeka wĩra ũyũ nĩgetha passenger agakorwo e safe na mwene ngari akona mbeca ciake. Thitĩnji nĩ itiganĩte kũrĩa ngari ici cia Super Metro ikuagĩra, kũrĩ na imwe ciacio cigĩtwo no itirakua athii. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.